gĩtuire kĩrĩ kĩharo kĩa mĩcemanio no rĩu kĩarĩtwo mĩariro. Endia marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya, amwe makĩharĩrĩria gwa kwenderia, angĩ makĩharĩrĩria indo cia wendia. Na makauga atĩ thutha wa gũikara mũciĩ mĩeri ĩrĩ nĩ marakenerera gũcoka wĩra. Thirikari ĩugire tuke gũkũ o kiumia kĩrĩa kĩngĩ twathi kiumia gĩa kerĩ, na nĩ tũrona gũgĩthiĩ wega, ona angĩkorwo gũtirĩ na mawega macio maingĩ mũno tũngĩgĩkania na barabara, no nĩ wega gũkĩra gũikara mũciĩ. Ona gũtuĩka wĩra ũcio wĩna moritũ maguo, maugĩte nĩ kabaguo gũkĩra gũikara mĩciĩ-inĩ matarĩ na ũndũ mareka. Reke njuge gũkũ nĩ kwega, tondũ tũratũra mĩciĩ nĩ tũkeneire ũhoro wa gũkũ kwa mũkũnji, nĩ tũrona kwĩna umithio. Nĩ marema twende gũcokia wĩra tondũ mĩhuko yao nĩ mĩkunderu, tondũ maragĩtũrĩte o nyũmba nĩ kũmeta tũrametire hinahi kũringana harĩa gavana witũ thutha wa kũmwarĩria kwa ihinda iraihu harĩa arameteire gũtirĩ mũndũ kĩndũ arĩ nakĩo mũhuko. No maugĩte nĩ kũrĩ maũndũ mangĩkwo kũgacĩria biacara ciao, nao agũri makauga atĩ harĩa thoko ĩyo ĩrĩ nĩ haraya na taũni. Etĩkĩrio maige tũmaburi tondũ arĩa tũrendia indo cia matharũ na kĩ nĩ irathira mũno na ihenya. Koguo ĩyo nĩyo challenge ĩmwe ĩrĩa niĩ ndĩrona ta ndĩ mũruti wa biacara. Ona nĩndĩrenda kwĩra nginya thirikari atĩ mathaa macio tũheo mathaa 11:30 kumĩra rĩ, no nyende tuongerere at least nginya thinacara na nuthu ũguo. Ndagĩka icio thate cia curfew rĩ, nĩ tũgũkorwo twakambĩrĩria nacio nĩgetha at least ona customer citũ tondũ kaingĩ nĩo maumĩra wĩra ũkona makĩhĩtũkĩra gũkũ magĩthiĩ Rũrĩng'u, magĩthiĩ Ngangarithi, magĩthiĩ Kangemi, at least tũhote gũkaba mathaa macio. Tũmamenyerete me mwena wa Gakere. So for now ni ngoragwo ndi customer wa mwanake ũyũ wa Furana, na nĩ ndĩmwendete seriously nginya rĩu imebidi nifike pale nimpigie simu. So for us nĩ ta challenge tondũ from town gũka atĩ nĩ kũmethana gũkũ rĩ tũrona ĩta outskirts, tondũ rĩu nĩ tũthiĩte tũrathiĩ na gĩcagi. Endia makauga atĩ ona angĩkorwo biacara ndĩrĩ ranyita thing'a nĩ marakenerera gũkorwo me wĩra gũkĩra rĩrĩa maraikarĩte mĩciĩ matarĩ na ũndũ mareka. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.